Muthenya wa Jumatatu tariki 3 mweri-ini uyu niguo ceceni ya Kameme Tv ya memerekia rugano rwa Pascalina Wairimu uria urakoretwo urite mucii kwa ihinda ria mieri ina na aciari ake kugumirwo ni kieha na maithori amu marakoretwo makimwetha matekumuona. Wairimu aumire mucii tariki 3 mweri wa Januari muthi wa Jumamothi thutha wa gutumwo ni nyina agatue nyeni. Umuthi family ino ni gukungwira kuona ati mwiritu wao niacokete mucii. Wakwa ndari nyumite muno wa mwana ucio wa kuura ndararangirira utuku mugimba gwakekere ni undu wa Wairimu kuna no riu tone acokete riu ni wega ndi acoke ngatho. Kuringana Pascalina Wairimu athire na muratawe gwetha wira ende maundu makigaruruka na muturire ukirituha kuria akoretwo akigerera maundu maritu maria maratumaga erirĩrie gucoka na mucii ende ndangirahotire. Aumire ndathi moya wira afu ndathire ndina murata wakwa twathi nake kuria abikite riu akamba riu kunjika maundu moru ona mundu ariwagecia ati no andete ngimwira ucio bo ndikwenda. No muthenya wa ira mathaini ma kiroko niguo arakorirwo ni aikari a itura haria arari na kumuria kana nionete rugano rwa kuura gwake. Ni aramerire we ndaruonete niguo arareheirwo thimu na thutha wake kwirorera na guthikiriria maria aciari ake makoretwo makigerera aratua itua ria gucokereria mucii. Niguo ndironirio ndiuga embujuke atigiti niguo ndiraheirwo oku no andurama yangathi na kuninga macokerio ndacokia tuo ngatho njire andu makameme ni thengio ni undu mamnare ugarenda gwika ndarabota ni undu sister akwa nake narathinika muno kunjetha. Kuringana ithe Murutwo Wairimu aramaumiria mathaini ma thinacara cia hwaini na maramwamukira na njira njega. No ni gucokia ndiracokia ngatho muno no turari na kieha hau mbere-ini no ni ngatho no undu wa ucoki wa Wairimu wakwa thiini wa gikaro giki kia mucii. Aciari aya eri hamwe na Wairimu no kwirahira marerahira mawiko ma Ngai amu riu kieha ni githirite na gikeno gikaingira mucii-ini uyu. Uga ni thengi muno ni undu wa Kameme kuma muthenya matangacirwo na gutina thira thuku 2 Wairimu atonekete Kameme ture na murathimo muno. Kieha na maithori maria marari mucii-ini uyu riu magarurukite na gutuika gikeno thutha wa Pascalina Wairimu gucokereria mucii na kunyitanira na aciari ake na riu no ngatho maracokia. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Githioro kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kieri.